Kuri na mwihoko kuri endia a ngari ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thirikari kũrũgamia mendekithia ma kũnyihia mĩaka ya ngari ngũrũ iria cirehagwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mĩaka 8 nginya mĩaka 5 gũthiĩ na thĩ kuma tarĩki ya gũthondekwo kwa ngari icio. Kamiti ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda nĩyo ĩrũgamirie mendekithia maya, ikiuga ministry ya wonjoria na iganda ndiamagiritanĩrie harĩ mendekithia maya. The consensus we are developing is we might give another 1 year window for people to prepare. Those who feel strongly that they will lose employment or they will lose livelihoods if we do it in July. No ona kuri uguo, Minister wa wonjoria na iganda Peter Munya augĩte ministry ndiambĩrĩirie mĩtaratara ya kũgiritania arĩa othe magĩrĩire harĩ gũtemania mendekithia maya na matirĩ na mũbango wa kũmagathĩka nginya rĩrĩa makahĩtũkio nĩ mbunge. What remains now is a policy proposal that is going through the motions, Mr. Chairman. Status quo obviously remains. Harĩ mendekithia maya, ministry ya wonjoria ĩratanya kũnyihia mĩaka ya ngari ngũrũ iria igũragwo kuma mabũrũri ma nja kuma mĩaka 8 nginya mĩaka 5 kuma mweri wa 7 mwaka ũyũ nginya mwaka wa 2021 kũrĩa yendekithĩtie mĩaka ĩnyihio rĩngĩ nginyagia mĩaka 3. What the proposal is to see if we can get an investor who can produce the most popular vehicle at the price, the price that is usually produced in Japan or wherever else. Then we give him incentives and protection as a government to produce that vehicle locally. Mendekithia maya makoretwo magĩtũngũrĩgani makĩria kuma kũrĩ arĩa mekĩrĩire harĩ wonjoria wa ngari ngũrũ, makiuga harĩ na ũhotekeku wa biacara ya wendia wa ngari ngũrũ gũtharara angĩkorwo mendekithia maya nĩ mekũhĩtũkio. Wanjiru Meta, Inooro TV.